Kambuni ya Ban Manufacturer arĩa nĩ athondeki jiko muthemba wa jiko koa makoretwo mũhari wa mbere harĩ wendia wa jiko ici kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3 rĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Itemi nene rĩa kwambĩrĩria gũthondeka jiko ici yarĩ njĩra ĩmwe ya kũiga rĩera itheru na oho kũnyihia thogora wa ũrugi, kuona jiko ici ihũthagĩra makara manini mũno. O ta biacara iria ingĩ, kambuni ya Ban ndĩagĩte mĩhĩnga ĩcemanĩtie nayo thĩinĩ wa thũgũrĩ ya wendia wa jiko ici ĩrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Peter Scott aratarĩria. You know, earlier this month, the Kenyan government decided to put VAT back onto cook stoves and to solar products. And so that was a challenging decision for us because a number of years ago we had lobbied and worked with the government to remove VAT on cook stoves and jikos. And that removal back in 2015 or 2016 led to a real flourishing of the clean jiko or clean cook stove sector. Kũringana na Scott, thũgũrĩ ya wendia wa jiko ici ĩkoretwo ĩrĩ mũikũrũko nginyagia mweri-inĩ wa 7 mwaka-inĩ ũyũ rĩrĩa thirikari yekire mogarũrũku mwena-inĩ wĩgiĩ marĩhi ma igoti. So now by imposing VAT 14% onto jikos is definitely going to have a negative impact on the sale of clean cook stoves and clean jikos. So it's forced us to increase the price on our products, and so obviously that increase will then lead to a decrease in sales. Mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũruna we Kevin wa Mbogo. Thirikari ya Kenya nĩ ĩradicaidire kũrehe, nĩ yatuire itua rĩa kuongerera igoti rĩa VAT hau kabere, mĩaka ya kabere nginyagia mweri wa 6 wa mwaka ũyũ wa 2020. Mariko maothe ma jiko koa matirarĩhagia igoti rĩa VAT, no rĩu kuma mweri wa 7 nĩ tũrongereirwo VAT, na ĩyo nĩ ĩgũmĩire rĩu thoko itũ mũno nĩ ũndũ nĩ kuuga thogora wa mariko wongererekete na 14%. Kũringana na Kevin wa Mbogo, kwambatĩrio kwa marĩhi ma igoti nĩ kũmatindĩkĩrĩirie mũno makĩria, kuona gwa kahinda gaka no hathara theri maratara. Koguo nĩ hathara kambuni ĩrathiĩ nĩ ũndũ no tũrathiĩ na mbere na promotion ĩrĩa twabangĩte na gũtuĩka thogora witũ na nginyagia raw material nĩ ĩgĩrĩte nĩ ũthiĩte na igũrũ. Rĩu ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene mũno tũkoretwo nayo kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Wambugu no athiĩte na mbere kũria thirikari kũnyita mbaru ũthondeki wa indo itiganĩte na iria ituragĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo no ndĩmere matigatũcokie na thutha na gũtwĩkĩrĩra magoti ma gũtũma ũruti wa biacara ũritũhe. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ kambuni ta icio citũ teno itũ rĩrĩa tũrahota gũthondeka mariko na tũkendia mariko tũkaiga andũ mawĩra-inĩ, thirikari yo nyene nĩ yonete nginyagia kambuni ciayo iria invested ta kambuni nyingĩ mũno kũrĩa thirikari yonete andũ magĩte mawĩra mao. Ithuĩ tũrahotete gũikara mĩeri ĩyo yothe kuma rĩrĩa mũrimũ ũcio wakinyire Kenya nĩ ũndũ nĩ local manufacture, indo ciothe irĩ gũkũ tũgakorwo na environment yo ya mbere nĩ ĩrarĩ njegega, no rĩu nĩ maratũritũhĩria nĩ ũndũ wa igoti kĩũndũ gĩkĩ kĩa VAT. Ũũ nĩ maũndũ matikarehe vikwazo ingĩ na arĩ mareke tũkĩambe tũrindane na mũritũ tũhotane na mũrimũ tũgĩkinya ningĩ rĩu ningĩ kũng'ang'ana na KRA ũhoro wa magoti. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari gwĩka mogarũrũku na kũregeria watho wa ũrĩhi wa magoti nĩguo kũruta kambuni ĩno ũgwati-inĩ wa gukokobana na gũthiĩ na mbere gũtara hathara. So thirikari no ndĩmĩre ĩtuĩke enabler, ĩtuĩke ya kĩhotithia, ĩtige gũtuĩka ya kĩremithia, na nĩgetha andũ aicio indo ndauga nĩ kana kambuni no gũkũra ĩrakũra. Korwo nĩ mũrokĩte kaberabere ta mĩeri 2 ona factory ndĩraiganaga mũno na igana rĩu yarĩta nuthu yayo. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩa ya gũkũra rĩa kambuni na ihinda-inĩ rĩu nĩyo tũrabatara support nene kuma kũrĩ thirikari, na koguo ndĩmoria ũguo ndauga tũrabatara andũ a gũtũhotithia support system ya policy
na magoti na njĩra iria ingĩ ciothe mangĩhota. Koguo vikwazo icio maratwĩkĩrĩra matwehererie. Harĩ tuge inya cia bũrũri iria thirikari ya Jubilee yeranĩire, wandandũri wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa manene yakorirwo ĩkĩranĩra. No gwa kahinda gaka, kambuni ya Ban Manufacturer no hathara maratara kumanagia na kwambatĩrio kwa igoti gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu makaya mao nĩ kũrĩ thirikari ĩregaregerie watho ũyũ. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa kambuni ya Ban Manufacturer mwena wa Ruiru, niĩ njĩtĩkaga Wambui wa Mwangi.